Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Rĩu ndaikaraga ndĩ nyiki ũguo njeterire tata akue, na do you know after 3 days agĩkua. Cũcũ akĩnjĩta, akĩnjũria, "Kaĩ ũrotaga ũguo?" Ngĩmwĩra, "Ii." Agĩkira, akĩigua tha nyingĩ mũno, akĩnjũria atĩrĩrĩ, "Hĩ, ũrotaga ũguo? Ĩka ũguo, ĩkoma na mabuku." Niĩ ngĩkoma na mabuku, no ndarota. Ningĩ ndamwĩra, "Cũcũ, no ndotire." Akakira na tha nyingĩ, "No ũrotire, Nancy? Thiĩ ũturamĩre riũa rĩkiuma rũciũ kĩroko rĩtaumĩte." I did it. Ĩyo rĩu ndũĩ nĩ kĩ witchcraft sort of. Njikarĩte ũguo, ndonaga nyoka yoka kũnũma, ngokĩra kũra, "Nĩkĩĩ, Nancy?" "Niĩ ndona nyoka ĩkĩnũma." Ndĩngĩacũngire ũguo hanini, ndaingĩraga thĩ ĩngĩ ya mateso ũguo. Ndatũrĩte njĩkĩte ũguo, ndiĩcũnga, tondũ ndacũnga ndĩraingĩra thĩ ĩngĩ. Mũthikĩrĩria wakwa, hell is real. Niĩ ndekorire ndĩ hell alive, ndĩtakuĩte. Mũganga wa mbere ndatwarĩtwo kũrĩ we rĩ, aheire maguta ndĩhake, ngĩona ta arandeithia, no ndiateithĩkaga, mũthikĩrĩria wakwa, tondũ ndehaka ndahingũkire sehemu ciakwa cia mũtumia ta mbakũri ĩna maĩ mahoro. Ngĩcoka rĩngĩ akĩhe maguta ngĩhaka mangĩ, ngĩcokanĩrĩra, no John aingĩra rĩ, nĩ mĩigua ĩramũtheca. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuwa na sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo Ruiru Bypass, Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it. Mwĩroreri wa Barothi wa Thayũ TV, ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ gũcagũra gũkorwo ũrĩ na ithuĩ mahinda-inĩ maya, na ngatho nyingĩ mũno makĩria ona nĩwe wĩ kũrĩa ũrĩ, hihi wĩ Kenya, Africa, nja wa bũrũri, we ũtũraga na ithuĩ haha, ũtwĩroragĩra every single day, kĩrĩa gĩothe tũragwĩkĩrĩra haha nĩ ũtwĩraga, na tũgagĩcokia ngatho nĩ gũkorwo ona ũtwendete. Ti kawaida gũkorwo ũgĩtũrũmĩrĩra platform-inĩ citũ iria ciothe tũkoragwo tũkĩkũrehera every single day, especially kũrĩa TikTok, Facebook, kũrĩa Instagram, kũrĩa mwena wa Twitter, kũrĩa mwena wa YouTube. Tũgacokia ngatho nyingĩ mũno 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 makĩria. Thank you nĩ gũkoragwo hamwe na ithuĩ hingo ciothe, na tũgagĩcokia ngatho. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ na Reverend Nancy Wanjiko nĩ arĩkĩtie gũkinya gũkũ studio. Nĩ twakwĩrĩire nĩ tũgũkorwo na ikereka rĩa kerĩ. Thutha wa maũndũ marĩa akĩgayania na ithuĩ, kũigua tũtiahota kũmarĩkia, na tũkiuga nĩ tũgũka haha nĩgetha tũkorwo na ihinda o rĩngĩ rĩa gũkorwo tũgĩteretanga tũkĩaragia. Na nĩ njũĩ no ũthiĩte na mbere na kuona ũnene wa Ngai kũgerera ũhoro ũrĩa tũheire haha, na ngamenya atĩ andũ aingĩ no mathiĩte na mbere na gũtaũkwo maũndũ maingĩ mataroĩ, ona kũmenya hinya wa Ngai na position yaku thĩinĩ wa wĩra wa Ngai, na ũrĩa wagwo nĩ gwĩka, na ũrĩa wagwo nĩ kũ avoid, na maũndũ marĩa mangĩgũkora hĩndĩ ĩrĩa ũroima nja-inĩ cia Ngai na hĩndĩ ĩrĩa uma njĩra-inĩ cia Ngai. Koguo no wega gũikara haha nĩgetha ũtaũkwo macio mothe. Tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center. Ici nĩ ngũthi cia wĩkĩri wa terrazzo, na to gũkũ Nairobi, nĩ kaunti ciothe 47. Angĩkorwo nĩ ũraka mũciĩ waku, angĩkorwo nĩ ũraka nyũmba cia gũkomborithia, tokorwo hihi wĩna mwako nĩ ũraka hostels ta ici ndĩrona kwetu na Kijani na iria ingĩ ciothe irakwo, tokorwo hihi wĩ hau na we wĩ mwaki wa mabengi, wĩ engineer wakaga mabengi na nĩ mekĩragwo terrazzo, no korwo wĩ hau na wĩra waku nĩ gwaka godown na nĩ ũĩ nĩ ibataraga terrazzo, ona no korwo wĩ hau nĩ wĩra waku nĩ ũheagwo contract cia gwaka macukuru na petrol station na nĩ ũro nginya wĩkĩre terrazzo, niĩ rĩu ngũgũtũma kũrĩa kwa Express Terrazzo Center, tondũ kũhihe kanitha mũraka na nĩ ũĩ nĩ ĩbataire gũkorwo ĩgĩkĩrwo terrazzo, ngũtũme kwa Express Terrazzo Center, tondũ acio nĩo njũĩ mahotaga kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, na acio nĩo no ũngĩta site yaku magoka kũmeng'etia nginya ũrĩa mabundi mararuta wĩra, na hangĩkorwo hena gathĩna magatigĩrĩra nĩ magatatua na nĩ magasolve ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ tondũ marakwenderia material, magacoka magakũrecommendera bundi ũngĩ ũka gũgwĩkĩra installation, magatigĩrĩra wĩra waku wothe nĩ wagĩrĩra. Koguo wĩna site ĩrathiĩ na mbere na nĩ ũrenda gwĩkĩrĩrwo terrazzo, aranĩria na Express Terrazzo Center kũhetũkĩra namba ĩno 0798 333 000, 0798 333 000. Ningĩ no mũcerere harĩa Eastern Bypass ĩrĩa ya Kamakis, o harĩa Karũgũrũ nĩ ũkuona nduka yao ĩrĩ mita 200 kuma RFH Hospital. Macerere ũmũthĩ, mena rori ya gũgũkuĩra material icio ciothe, gũkũrehera nginya site-inĩ yaku, regardless ya harĩa ũrĩ, kaunti ciothe 47 nĩ maroka. Ũkorwo na kĩũria gĩothe kĩgiĩ mwako, no ũmarĩrie still kũhetũkĩra 0798333000. Ndĩkĩrĩrie na kũrĩa mwena wa Matu, kwĩna project twĩnayo kũu ĩretwo Baraka Gardens, courtesy of Golden Dream Lands and Properties Limited. Project ĩno rĩ, ĩrĩ na mburoti 16 peke yake. Mburoti ici irendio 400,000 cash, ũrĩhe na mweri ũmwe, 450,000 installment, ũrĩhe na mĩeri 3, na deposit nĩ ciringi 100,000. Nĩkĩ kĩngĩtũma ũgũre project ĩno tofauti na kũrĩa kũngĩ? Wa mbere, ĩhutĩtie rami. Kerĩ, 50 by 100 in size, nĩ njihũru, kwĩna barabara nenge na bacon igekĩrwo. Gatatũ, nĩ ndagĩka 10 kuma Matu town, wĩ rami-inĩ, gũtirĩ handũ ũraingĩra corrugation, ĩ rami-inĩ, na kuma hau gũthiĩ Matu ũragerera o rami-inĩ, 10 minutes. It is a walking distance kuma mũkawa ũretwo Travelers Tree Resort, 3 star hotel. Toro ũguo tu, gũkũ nĩ kũndũ taito ciĩ tayari, tondũ mburoti o mburoti o mburoti ĩna taito yayo. Ona ũngĩtia wĩke search nĩ ũkũmĩona. Macio nĩ manini gatagatĩ ka mangĩ maingĩ marĩa mangĩtũma ngwĩre ũgũre kũndũ gũkũ. Taito nĩ inclusive thĩinĩ wa thogora ũcio. Ngũkũhe namba wĩtie mabu kũngĩkorwo nĩ wĩriragĩria kũigithia Matu, rĩu ndĩrenda wĩigithie rami-inĩ. Mburoti cia rami-inĩ ikoragwo i commercial na residential, koguo no wĩke ũndũ wothe haha, thitima igereire haha, maũndũ mothe mekuo. Oya namba ĩno 0798 008 008, 0798 008 008, kana warie na Fred Kahora, nĩwe director, 0727 00 4455. Warĩkia kũheo title deed, nĩ ũndũ wa document ĩyo ĩgwĩtwo title deed na indo ta logbook, birth certificate, document ciaku cia bata, nĩ twendagia safe box. Koguo ĩkorwo no ũbatare safe box ya kuma 30 kgs, 40, 50, 65, 70, 80, 120, 100 kgs, icio ciothe twĩ nacio, bei nĩ tofauti, na nĩ twĩkaga delivery. Safe ĩno ĩna cabi igĩrĩ na ĩna digital lock, nĩyo password. Koguo nĩ nyamũ wona waikia indo haha gũtirĩ mũndũ ũkahutia, mbĩa itingĩingĩra, ndĩngĩitĩkĩrwo nĩ maĩ tondũ nĩ waterproof, nĩ fireproof. Koguo indo ciaku ciothe irĩkoragwo irĩ safe na nĩ ũrĩkoragwo wĩ sure harĩa cirĩ. Ũngĩbatara safe ĩno, hũra namba ĩno 0798 008 008, 0798 008 008. Mahinda mega ngorwo ngĩkaribisha Reverend Nancy ikereka rĩa kerĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana, Reverend Nancy. Thank you very much. Good to see you. Geithia mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV na kamera ĩyo. Ndĩrakũgeithia mwĩroreri wa TV mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai akũrathime harĩa hothe ũrĩ, karibu sana. Alright. Rĩu Reverend Nancy, twakinyĩtie hai, twakinyĩtie kũ? Ndĩroca ta twakinyĩtie harĩa ciũra na kĩrĩa ha ciũra na nyoka. Ĩĩ. Yes, ngwĩciria tũkwambĩrĩria oro hau. Ĩĩ. Mũthenya ũcio ndarutaga wĩira wa ũrĩa ndahonire mũkingo. Nĩguo. Nĩ kũhutahutia twahutahutirie hau. Oh yes. Rĩu mũthĩ- Ũguo kaũndũ karĩa ũngĩkorwo wahĩtũkĩrĩirio tũkerio ũguo no catch up nako tũcoke tũthiĩ tũingĩrĩte part ĩyo ĩngĩ. Rĩu mũthĩ ngwenda kwaria ũhoro wa ũrĩa ndũĩte na mahinya ma witchcraft gwitũ na niĩ mwenyewe. Okay. Ĩĩ. Alright. Na maũndũ maya mekĩriga mũno tondũ ti maũndũ monagwo. Na andũ aingĩ nĩ macabĩte Nĩguo. nginya ũkona mũndũ nĩ athira nĩ ũndũ wa maũndũ ma mĩthemba ĩyo. Na Ngai nĩ mwega tondũ wa kũnjiguĩra tha ũrĩa niĩ hotete kũ overcome nĩ ũndũ wa tha ciake. Ĩĩ, gũtirĩ kaũndũ ndĩngĩganĩra. Ngwenda kwĩra mũthikĩrĩria wakwa atĩ maũndũ maya nĩ maumanaga na foundation cia kwanyu. Ĩĩ, foundation cia kwanyu. Foundation nĩ igucagĩrĩria iũndũ na maũndũ. Na gwitũ kwarĩ na mahinya macio ma witchcraft from the background. Na cũcũ witũ nĩ aragia tũmaũndũ tũu ũrĩa kũu kwarĩ na witchcraft cianinĩte andũ othe magathira. Onake akerwo aume mũciĩ ũcio tondũ onake nĩ egũkua. Na cũcũ witũ rĩ akĩrega gũthiĩ, akĩhandwo iũndũ icio na ũrĩa eciragia arĩ we na kĩũgĩkũyũ ũrĩa meciragia hĩndĩ ĩyo tondũ matiakĩrĩ na Ngai. Na nĩ ngenagĩra Ngai tondũ cũcũ nĩ augaga nĩ endete mũno ũrĩa missionary marutanaga. Ũguo nĩ athiaga agathikĩrĩria akaigua ũhoro wa ibuku rĩna hinya. No ndamenyaire ũhoro wa Jesũ wega tondũ nĩ angĩawaragia. Ĩĩ, no nĩ endaga ũrĩa marutanaga. Na ithenya rĩa kũtatua maũndũ macio na Jesũ ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, oire ikinya agĩthiĩ kwa mũndũ ũrĩa wamũrogaga etagwo Iraba. Na tondũ nĩ arogete andũ othe magathira kũu, gũgatigara cũcũ witũ na nyaciara na ka last born karĩ kahĩĩ. Mũthuri ũcio oragaga o mũndũ aneneha akoraga akoraga nginya onake ndakĩrĩ na mũthuri. Na nĩ arĩ mũtumia agĩikarĩte mĩaka. Na andũ ao magĩũka kũmũruta kũu, andũ ao, tondũ nĩ monire onake nĩ egũkua. Akiuga ĩhĩ ndekuma kuo tondũ akĩmera mũtumia ũyũ tiwe wendaga kũraga ciana ciake. Agĩgĩikara. Kana karĩa kahĩĩ kau ka kũu gakĩneneha agĩtuĩka mwanake mũgima, magĩkĩohana tondũ gĩkũyũ nĩ gĩekĩrĩire ũhoro wa kũgaya mbegũ. Cũcũ rĩrĩa agĩire kana ka mbere rĩ, agĩkagĩa mũthenya ũcio athire kwa mũrogi ũcio. Atumia arĩa mamũteithagia kũgĩa ciana rĩ, makĩmũria nĩkĩ mũthoni ũkire gũkũ, akĩmera ndĩrenda gũciara mwana ũyũ mũhe mũthuri ũyũ arĩe. Andũ acio magĩtigĩra tondũ mũthuri ũcio nĩ arĩ mwĩtigĩre mũno, ahanaga Bar Jesus kana Simeon the Sorcerer. Andũ mamũhũragĩra mĩtũrirũ makĩmũhũna. Matiamenyaga nĩ mũganga, meciragia nĩ mũndũ wa Ngai. Na cũcũ agĩa kana kau agĩkaheana kũrĩ atumia, akĩmera mũnengere mũthuri ũcio kana agĩcoka gwake. Mũthuri ũcio nĩ etirie kana kau agĩgatuĩra mata agĩkarathima. Akĩmera hei mũthoni kana gaka gake nĩ gegũtũra. Ũguo nĩguo cũcũ witũ acĩvire bamĩrĩ ĩyo from gũkua marĩ othe mathire, mũciĩ ũhingwo iburi, andũ angĩ maũgae. And those things are happening today. Now, cũcũ witũ aciarire ciana ithatũ. My auntie ũcio wa mbere, second born baba, na third born eho brother my father. Aciarirwo mũthuri ũrĩa mũrogi, nĩ nda investigatire nĩkĩ ndahonoka tondũ atĩ kwarĩ kũhaka mũthuri ũcio ndakaroge rĩngĩ. Nake baba witũ rĩ, mũthikĩrĩria ũthikĩrĩria haha wega, ngoma ndetĩkagia nĩ mũhote. Amĩkaga sure in the family nĩ arĩ up mũndũ egũtwarithia wĩra wake kũu. He mũhunjia ndĩreroragĩra. Nũmagĩrĩra mũno wĩtagwo Joshua Selman. Mũthenya ũmwe thĩinĩ wa Miracle Service cia Sunday, mũthuri ũmwe akiumĩra, agĩũka harĩa mbere akiuga arehe indo ici tondũ indo icio nĩcio atigire aneo nĩ gukawe, nĩgetha ũrĩa gukawe ekaga nake atwarithie. So I understand. Hau. Rĩu rĩ, ngoma akĩhũthĩra my father. My father was a very good man, arĩ mũndũ very kind, endete andũ, no tondũ ndarĩ minus Jesus, na Jesu nĩwe akoragwo na hinya tu wa gũtoria maũndũ mau. Baba akĩhikania, akĩhikia mami witũ. Mami witũ baba wao arĩ mũrogi, baba wa mami witũ. Agĩcoka akĩhikia second wife, nake kwao umĩte kwa mũrogi. Mami witũ akĩaga kũroga, na ti mũhonoku, akĩgũrũka. Sister yake nayo ĩkĩgũrũka. They were three. A very sad story. Mami witũ, sister yake na brother yao. Brother yao anene harĩ athire Mombasa, agĩthiĩ agĩthiaga, ndacokire up to date. Ũcio akĩũra. Mami witũ arĩ second born, akĩgũrũka. Agũrũka rĩ, ũgũrũki rĩ ũkĩmũcokia kwa baba wao. Okaga cukuru, Mr Karanja agoka ngĩti akuĩte my late sister. Ũhoro ũcio nĩ very sad. Ndĩ mwana mũnini cukuru, ngonaga mami witũ e mũgũrũkie cukuru, and I was feeling very bad. Ngĩgĩa na kaũndũ rejection. Mũthikĩria wakwa, rejection ĩyo rĩ, nginya as I'm talking to you today, ngoma no wa nibuaticaga na rejection, tondũ nginya kanitha-inĩ nĩ ngũka hau, nginya kanitha-inĩ ndahonoka rĩ, ndaruta wĩira, ndetwo kũhunjia, it is like it is a challenge to many people. Angĩruta wĩira ũrĩa ahonire mũkingo na ũrĩa arũĩte na maũndũ maya, tũtikũmũhe maikoroboni. Aya. Ĩĩ, maikoroboni ndũkũheo, ahota gũtũtunya andũ mamũbuate. Ũkanjia haro na rejection icio rĩu, icio cianjirio hĩndĩ ĩrĩa, and I'm still dealing with them up to date. Rĩu mami witũ rĩ, nĩ acokire agĩkua. Rĩrĩa akuire rĩ, akuĩrire kwa baba ao. Ũgũrũki ũkĩmũcokia kwa baba ao, na arĩ mũrogi baba ao. Agĩkua tũtiathire mathiko, baba ndatũtwarire. Na sister yake nayo ĩkĩgũrũka, ĩkĩ twana tũmwe tũrĩa tũtamenyaga, akĩmahe ndawa Gramoxone, tũrĩa tuonire tũnene tũkiura, o nginya kana kamwe rĩ koirwo nĩ andũ mathondekaga, arĩa menjaga kana mwea, magĩkoya na gakiũra, nginya ũmũthĩ gatirĩ koneka. Icio rĩu nĩ iũndũ icio cia gwitũ mũciĩ, nĩ wona gũtirĩ. Rĩu baba witũ nake rĩ, nĩ wona nĩ atuĩka connection ya iũndũ ici gwake. Rĩu gwoka ũrogi, mami witũ aka kũroga, nĩ wona nĩ agũrũka. Iũndũ ici cia witchcraft cirutaga wĩra atĩrĩrĩ, either wa agree no na ũcio warĩ nacio mbere ya gĩkua wĩnyitĩre, kana ũhonoke mũno, mũhũrane mbara njũru mũno. Stepmother nake rĩ, nake akĩanjia kũroga. Ũcio atũteng'eria twakinya mũico witũ. Ũguo nĩguo iũndũ icio gwitũ ciokire cia witchcraft. Mũthikĩrĩria wakwa, maũndũ-inĩ macio ndũngĩruta ũtarĩ na Kristo wa Ngai, na ti ũhoro wa gũtheka, na iũndũ icio nĩ nyarirĩte andũ aingĩ mũno. Na nake baba witũ rĩ, tondũ akĩrĩ mũhonoku rĩ, agĩikara ũguo, agĩtiga wĩra, arĩ mwarimũ, aroka kũnyua njohi ũtukũ ũcio. Gũtiahanaga ta mũciĩ actually. Cũcũ witũ nake arĩ mũkũrũ mũno. Niĩ nĩ ndarĩ first born. Stepmother nĩwe nĩ agũrũka. Mami witũ nĩ akua. Stepmother nake nĩ agwa na ngari, atũrire thibitarĩ mĩeri 3. Rĩu ũcio nĩ mũciĩ, you can see that scenario. Cũcũ witũ mũkũrũ na twana nĩ atigĩrwo ika hau, na cani yake aranyua njohi mũno. And rĩrĩa rĩu ndagimarire, mami ũyũ stepmother auma thibitarĩ rĩ, nĩwe wani introducaga witchcraft-inĩ. Hĩndĩ ĩyo, tondũ wa kũnyua njohi kwa baba witũ rĩ, mami stepmother nĩ amwĩtĩire mũtumia, arehe kĩrĩa mauchawi ekĩrĩrwo cai, na nĩ nietire. Akĩnjũria, "Nancy, no wende baba wanyu anyuage njohi?" Ngĩmwĩra aca. Akĩoya, akĩreherwo, ndiũĩ nĩ ciarĩ ndũ nĩ mũtumia ũngĩ, akĩoya agĩkĩra cai-inĩ, akĩnjĩra ndegũcoka kũnyua njohi rĩngĩ, mũtwarĩre anyue. Na nĩ ndonaga nĩ wega baba witũ tondũ ndekũnyua njohi, tondũ yarĩ o shame mũndũ aranyua njohi kuma 6 kĩroko arĩcoka to midnight. Ah, ũhoro ũcio naguo rĩ, nĩ wathumbũraga naguo wa iũndũ icio rĩu. Mami witũ agĩcokera step mother agĩcokera for the second time, baba witũ atigire njohi ciumia 3, agĩcoka agĩcoka kũnyua rĩngĩ mũno. Mũtumia ũrĩa akĩrehe mĩtĩ ĩyo mamwĩkagĩrĩra ndiũĩ yarĩ kĩ, already akĩnjĩta thiĩ ũmũtwarĩre agĩkĩra, na baba witũ ndatigire kũnyua njohi. Rĩrĩa ndathire cukuru gũthoma ĩ, secondary rĩ, niĩ nĩ ndanjirie kũrota iroto ndĩ mwana mũnini, na ndarehagĩrwo maũndũ marĩa megwĩkĩka hau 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 megwĩkĩka. As I'm talking to you Mr. Karanja, gwitũ mũciĩ kwarĩ atĩ niĩ njũragwo nĩ kĩroto ndarotire. Na ndiamenyaga nĩ Ngai ũhũthagĩra ngahonokia gwitũ na ngakorwo ndĩ kĩrathimo kũrĩ andũ. Hĩndĩ ĩyo ndarotire atĩ my aunt akuĩte, athiĩte gũthikwo agakuo nĩ ngari ya mũthuri arĩ neighbour. And ngĩthitũka mũno ngĩmenya nĩ egũkua tondũ ndarota kĩroto no nginya kiume ũguo. Ngĩra cũcũ witũ, ngĩra cũcũ witũ ndamwĩraga ngĩ wish ta korwo no akorwo na a come up na ideas ũrĩa aunty ategũkua. Ngĩmwĩra cũcũ ndotire ĩ Charity akuĩte bla bla. Cũcũ anjĩrire ah icio nĩ iroto. Nĩũĩ rĩu rejection still no ĩranibuata tondũ rĩu anjĩra nĩ iroto nĩyo yarĩ my hope. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ndingĩaria nake kũu. Ti mwarimũ, nobody. Rĩu ndaikaraga ndĩ nyiki ũguo njetereire tata akue. Na do you know after 3 days agĩkua? Cũcũ akĩnjĩta akĩnjũria kaĩ ũrotaga ũguo? Ngĩmwĩra ii. Agĩkira akĩigua tha nyingĩ mũno. Akĩnjũria atĩrĩrĩ, hĩ ũrotaga ũguo? Ĩka ũguo ĩ koma na mabuku. Niĩ ngĩkoma na mabuku. No ndarota. Ningĩ ndamwĩra cũcũ no ndotire. Agakira na tha nyingĩ. No ũrotire Nancy? Ĩĩ. Thiĩ ũturamĩre riũa rĩkiuma rũciũ kĩroko rĩtaumĩte. I did it. Ĩyo rĩu ndũĩ nĩ kĩ kĩ witchcraft sort of. But niĩ ndarĩ mwana mũnini I did it but ũngĩrota. Ngĩciria atĩrĩrĩ, na cũcũ witũ ndarakena nĩ ũhoro ũyũ ĩ, reke ndikamwĩre rĩngĩ. Rĩu ndacokire kũrotaga na ndiaragia. Now cũcũ witũ agĩkua rĩ, etire family. Niĩ ndiahotire gũthiĩ gĩcagi, ndarĩ gũkũ Nairobi, ndarĩ ndoka, ndiarĩ na fare. Etire family, akĩmera mũndũ ũrĩa ũhanaga ta Nancy rĩ, nĩwe ũraganaga. Ũguo nĩ akoraga andũ gũkũ mũciĩ mathire. So everybody has been armed kũnjũraga gwitũ mũciĩ. Nginya my real brother ndwĩrĩire mũno. Hĩndĩ ĩmwe agĩthiĩ rũraya na nĩ acokire gũkũ nĩ mahinya macio ma ngoma mũthikĩrĩria wakwa. Mauchawi macio macokia my brother from UK atarĩ kĩndũ. Na gũcoka kwarĩ kĩama atakuĩte. Ngoma ndagacoke arĩ ithandũkũ-inĩ. Ngĩoya ibuku rĩake ũguo ndayarĩ ngĩona handũ andĩkĩte atĩrĩrĩ, atĩ my sister rĩ, arotaga iroto ikauma nĩ mũrogi. Ndaramenya niĩ nĩ ndĩramaokoa. Ngai nĩ anjirie kũnyonia step mother ũrĩa aratunyarira na witchcraft. Na nĩ ambire kwanjia kũndoga ndĩkahike. Ngĩrota kĩroto, ngĩtwara mũthuri ũrĩa wahikagia gwitũ, ngĩkora aitĩte ngambĩ, tũciĩtaga makambĩ gwitũ Kĩrĩnyaga, sugar remains kiwango kĩigana ũũ. Twageria kũingĩra na mwanake ũrĩa wahikagia rĩ, ngari rĩ, ĩgateretha teretha. Ũhiki ũcio ũkĩharagana. Ndiamenyire atĩ, ndiamenyaga atĩ nĩ kũroga. Ndacokire kũmenya maũndũ maya ndeka atĩa ndahonoka. Anibuatisha kũndoga. A divert mũtũrĩre wakwa. Ĩtagwo spiritual diversion. Ũka divert kumana na kĩoneki gĩaku ũgatwarwo mwena ũngĩ nĩ witchcraft. Ndahonoka nĩguo ndaririkanaga maũndũ macio ndĩrarotaga igũrũ rĩake ũrĩa aranjĩka. Ndĩ thĩinĩ wa ndahonoka rĩ, nĩ ndonire kĩoneki mwanake agĩũka kũnjũria. Niĩ ndakwĩra Mr. Karanja ndeyonire ndĩ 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 ota-inĩ tũgĩthiĩ ota-inĩ ũrĩa andũ mamachaga makĩingĩra kanitha, mũtumia ũcio aturamĩte harĩa ota-inĩ tũkĩingĩra. Ndahoyai, ndahoyai, ndahinyĩrĩrĩka mũno. Haha niĩ nĩ ndũĩte na rogi, na rogi 32 mũthikĩrĩria wakwa, tondũ mahoro maya nĩ magucanagia. Na harĩa hothe wathiĩ, ona ũngĩkiuma haha ũthiĩ South Africa, ona ume haha ũthiĩ US, mauchawi megũgũbuata o kuo na witchcraft. Ũndũ ũyũ nĩ ũmakagia mũno Mr. Karanja, tondũ thĩinĩ wa ũkristiano rĩ na ũtungata rĩ, andũ matiũĩ kũrũmĩrĩra gift irute wĩra hamwe nĩguo mwĩrĩ wa Kristo ũgĩe na hinya. No witchcraft spiritually rĩ, they connect networking. Koguo ona ũngĩrogwo wĩna kũu kwambia kuona maũndũ maku mathiĩ ũru ũrakũroge Kenya. Kũrĩ kĩbindi gĩetagwo Nipe Jibu. Hĩndĩ ĩyo ndarogagwo, ndiarĩ mũhonoku, nĩ ndendaga kũmenya Nipe Jibu we ũguo maragia ũhoro wa witchcraft, ũrĩa ĩhũthĩkaga, ũrĩa ĩtũmagwo mũndũ akũroga arĩ o Mombasa igoka Nairobi, na nĩ macokagia na macokagia wega mũno tondũ nĩ gĩbindi kĩarĩ gĩa ithiramu and nĩ metĩkĩtie ũndũ ũcio. Iũndũ icio nĩ ciagucanirie. Ngĩrogwo nĩ mũtumia ũmwe twarutaga wĩra nake, nĩ wanjĩkĩraga ciũra matũ, akanjĩkĩra nyoka njĩra ciakwa cia ũciari, akanjĩkĩra nyama cianungaga ngaigua ngĩnunga, matũ marĩ na ngiria, ciũra ciagambaga matũ. Niĩ ndiahotaga gũkoma nginya hĩndĩ ĩmwe ndirikanaga ndathiĩte kũhoya toro kwa mũndũ, ngĩrogwo nĩ mũthuri ũmwe nake. Ndĩrenda kuga ũhoro wa kũgucania, kũgucania kwa iũndũ icio igakũhinyĩrĩria nginya igakũnina ũndũ ndĩtakomaga toro. Kũrĩ hĩndĩ ndoraga thiũrũrũkĩirio nĩ nyoka ĩkandũgia igũrũ, ngokĩra thithũkĩte ũguo tondũ nĩ nyoka ĩra yenyogonderera kũrĩ niĩ, yanjikia igũrũ ũguo ĩka. No grace ya Ngai, tondũ Ngai nĩ anyendete, ndirikanaga ũhoro ũcio. Ndakoragwo ndĩ muohe gĩtambaya ka white thĩinĩ thĩinĩ, ndohetwo gĩtambaya kĩa white, no nyoka ĩndigicĩirie igũrũ. Hĩndĩ ĩmwe rĩ, gwakwa nĩ kwagire gũkomeka nyũmba, Mr. Karanja, na ndaingĩraga bedroom ũguo nganyitwo nĩ thitima, na gũtirĩ thitima nginyĩte. Andũ makanjũria nĩkĩ thitima ĩkũ, ngamera niĩ ndĩranyitwo nĩ thitima na ndirona, no niĩ ndonaga njikarĩte ũguo, ndonaga nyoka yoka kũnũma, ngokĩra kũra, nĩkĩ Nancy, niĩ ndona nyoka ĩkĩnũma. Ndĩngĩacũngire ũguo hanini, ndaingĩraga thĩ ĩngĩ ya mateco ũguo. Ndatũrĩte njĩkĩte ũguo, ndiĩcũnga tondũ ndacũnga ndĩraingĩra thĩ ĩngĩ. Mũthikĩrĩria wakwa, hell is real. Niĩ ndekorire ndĩ hell alive, ndĩtakuĩte. Kũrĩ thinema ĩtagwo The Burning Hell, ikoragwo na iũndũ cia how hell is and it is real. Rĩngĩ andũ meĩraga atĩrĩrĩ, kũrĩ gũtirĩ ũndũ ta ũcio, acio nĩ makuĩte magathiĩ. Ngai nĩ atwaraga andũ ake kĩroho-inĩ kũndũ kũu ũkarahaga maũndũ andũ makoroia kana nĩ riu. Mwathani agocwo. Na mũthenya ũmwe nĩ ndirikanaga, kwarĩ mũthenya ndĩ ngari-inĩ tondũ no nginya ndute wĩra. Mũthikĩrĩria wakwa, ndiakomaga toro ũtukũ, mũthenya ndirakoma, ndaikaraga njigĩte ũguo maitho. Nĩ ndacũngire ũguo hanini ndĩ ngari-inĩ, ngĩona nyoka ĩkĩingĩra kanua, ngĩruta nyoka ĩyo. Andũ arĩa me hakuhĩ na niĩ ndĩramahũra ngundi, ciarĩ nyingĩ mũno. Ndiakomaga toro, ndĩngĩathire ũguo ndĩigĩrĩre bedroom, gũtirĩ mũndũ ũngĩaingĩrire bedroom ĩyo tondũ ndokĩraga ndayotete, tondũ always ndarĩ thĩinĩ wa roho wa mbara throughout. Nĩ ndoire ikinya ngĩanjia kwĩrwo nĩ andũ tũthiĩ gũkũ, ngĩtwarwo kwa ganga ingĩ. Ndathire kwa ganga, mũthikĩrĩria wakwa. Mũganga wa mbere ndatwarĩtwo kũrĩ we rĩ, aheire maguta ndĩhake, ngĩona ta arandeithia, no ndiateithĩkaga, mũthikĩrĩria wakwa, tondũ ndehaka ndahingũkire sehemu ciakwa cia mũtumia ta mbakũri ĩna maĩ mahoro. Ngĩcoka rĩngĩ akĩhe maguta ngĩhaka mangĩ. Ngĩcokanĩrĩra no John aingĩra rĩ, nĩ mĩigua ĩramũtheca, akanjũria, "Kaĩ ũthire kũ?" Mũthikĩrĩria wakwa, niĩ nĩ ndageragia gũtatua maũndũ makwa ũrĩa njũĩ, ta ũrĩa we una thiri ciaku ũrageria gũtatua igũkinyĩtie mũico wacio. Rĩu nĩ twarũaga na mũthuri ũrĩa ndarĩ nake, nĩ iũndũ icio ikĩhinyĩrĩria na ũũ gũkagarũrũka, ũũ gũkagarũrũka, ũrĩa ndanjũragia nĩ ũrathiĩte kũndũ kana anything, akoraga iũndũ igĩkĩka. Na nĩ ndathire kũ mũganga ũcio rĩngĩ nginya ngĩkinya mũico wake, ngĩthama. Nĩ ndathire kwa Angel Maria ũguo wonaga makĩoya na mĩtharaba kũu, ngiumĩrĩrwo nĩ Ngai, ngĩmenya gũkũ gũtirĩ Ngai na ndiarĩ mũhonoku. Tondũ ndonire kĩoneki ngĩheo gĩcicio. Nĩ cioneki nyingĩ ndonire no nguga gĩkĩ kĩmwe nĩ ũndũ wa time. Nĩguo njume kwa Rĩnjũ Maria ndonire ndĩigĩrwo gĩcicio haha. Ngĩrwo atĩrĩrĩ, ta rora gĩcicio gĩkĩ thĩinĩ. Ngĩrora, kĩarĩ kĩoneki kĩu. Ngĩrwo atĩrĩrĩ, andũ acio me kũu thĩinĩ rĩ, nĩo makũrogaga. Thutha wa kĩoneki kĩu nĩ ndamakire mũno, ngĩrigwo kana ngatuĩka mũganga, tondũ ndathiĩte kwa ganga ngona ganga a gĩcicio arĩa ũiguaga mũndũ gĩcicio gĩtemagwo, wĩtagwo gĩgatemwo ũguo na kanyũi, we ũgakua, we watemwo nĩ ũgũkua biũ, literally. Ũhoro ũcio nĩ wamakirie mũno na ngĩciria maũndũ maingĩ mũno. Kũrĩ mũthuri ũngĩ nake wandengeretie, ũcio endaga kũraga mwana, anjire gwĩciria kũraga mwana wakwa. Na rĩrĩa eciria kũraga mwana rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ ndahonokete. Kairĩtu ndarĩ nako twararĩte keca, ko ndendaga gũgokĩria kĩroko, kairĩtu karĩ ka my house girl hĩndĩ ĩyo, nĩ twahonoka andũ othe ndamokĩragia ũtukũ tũhoe, twaraga tũkĩhoya. Mũthenya ũcio twararĩte keca ona Friday. Ndauga ndĩgokĩrie, Ngai akĩnjĩra ĩhĩ, ndũgokĩrie kairĩtu kau, nĩ ndĩrenda gũkarĩria. Ngĩgatiga. Niĩ ngĩũkĩra ngĩruga. Kairĩtu kau gokĩrire na message. Gakĩnjĩra ndarota atĩrĩrĩ, atĩ mũthuri ũcio arĩ mũganga, twaikaraga nake mburoti ĩmwe, akĩenda kũrũithania, ta thikĩrĩria haha mũthikĩrĩria wakwa, kũrũithania my son na kairĩtu kangĩ ka neighbor. Ũyũ rĩu mũganga ũyũ ararũithania my son na kairĩtu kangĩ. Kairĩtu kau ndaikaraga nako gakĩrota ũguo. Gakĩrwo nĩ Ngai fast for 3 days. Akĩnjũria nĩ ngũhota gũ fast, ngĩmwĩra nĩ ngũgũteithia gũ fast tondũ nĩ waheo message. Tũgĩ fast mĩthenya 3. Mũthenya wa ĩtatũ, mũthikĩrĩria wakwa rĩ, ciana icio nĩ ciarũire o ũrĩa Martha onetio, etagwo Martha. Na kana kau gokire na kahiũ, gagĩcaria my son kamũthece. No tondũ andũ marĩ hau, makĩoya mwana, makĩmũria nĩkĩ? Akiuga niĩ ndĩracaria Vicky ndĩmũthece. My son etagwo Vicky na nĩ akuire. Mũthikĩrĩria wakwa, ndũĩte mbara itarĩ cia kawaida. Gakĩnyitwo kahiũ, gakĩhenererio, akĩrwo ĩhĩ, rehe kahiũ gaka, ikaraga tũkũhe gacai. Gagĩgĩtiga mbara. Hau hau thutha wa ũguo rĩ, mbara yacokire kũmũrũgi ũrĩa, mũganga ũrĩa. Kana karĩ kũu gwake. Makĩhũrana na gaka kangĩ, magĩtemangana, yarĩ mbara ta ya andũ agima, thakame ituĩkĩte kũu buroti. Ndĩrenda kwĩra mũthikĩrĩria wakwa ũhoro wa witchcraft. Stepmother atũteng'eria ithuĩ, auga my brother ndekũgĩa kĩndũ, auga tũtigũtũra, tũtigaka. Ndamwĩra nĩ tũgwaka na nĩ tũgatũra. Anyitana aingĩria second born yake witchcraft-inĩ, tondũ atuĩtwo after mami wao na mami wao arĩ mũrogi. Ndĩrenda wone hinya wa marĩtwa. Mami wa stepmother arĩ mũrogi, second born kairĩtu aciara mami ũcio wao mũrogi, na ũyũ nĩwe anjirie kũingĩria witchcraft-inĩ, akĩgũrũka. Ũguo ndĩraria nawe nĩ mũgũrũki thaa ici, my step sister. Acoka maingĩragia first born akarega. Niĩ ngonagio maitho make o ũguo ndarotaga, noguo Ngai andehagĩra maũndũ. First born rĩaingĩririo rĩngĩ ona akĩrega. Akĩhingwo nĩ mamu wao kũgĩa ciana nĩguo ahote kũingĩra kĩ? Witchcraft. Witchcraft. Nĩ mũthikĩrĩria wakwa, ta thikĩrĩria haha, ithuĩ tũhonokete tũraremwo nĩ kũ disciple andũ, no ũyũ mũrogi nĩ ahotire kũhinga mwarĩ ndagaciare nĩguo manjie mbara nĩguo etikĩre kũingĩra witchcraft. Noguo ndiguo kwa happenire. Ndona my step sister aingĩra witchcraft, rĩu makorwo atatũ, mami wao second born no ũyũ first born, manjia kũroga. Twahũrana nao, Mr. Karanja, ĩyo nĩ haro yatũmire ndikanakome toro mĩaka na mĩaka. Ngona nĩ maremwo tondũ waingĩria ũngĩingĩria mũndũ witchcraft rĩ, you are promoted, no ũyũ waingĩria aheagwo hinya mũingĩ gũkĩra. Ũguo nĩguo ndonaga mwathani andutaga. Ũyũ waingĩrio aheo hinya mũnene gũkĩra ũrĩa, ũyũ aingĩrio, iũndũ ciarĩ cia mĩthemba ĩyo. Acoka my the third born agĩa na kesi ya kũragana, oraga cousin yao, my step brother. Literally, that is a true story, mũthikĩrĩria wakwa. Agĩa na kesi ya kũragana nĩkĩ? Nĩguo ahote kũingĩrio witchcraft. Na truly ohwo e thĩinĩ rĩ, akiuma kũu rĩ, nĩguo atwarirwo nĩ mami wa witchcraft, agakĩrwo rĩ, unless now you team up with me here, this case you will not make it. Aka ũguo nĩguo nake aingĩrire. Rĩu maroga marĩ acio. Nake Ngai tondũ gũtiramakania kana arogi nĩ trillions of them. Na we ũrĩ ũmwe wa Ngai ũmwĩtĩkĩtie. Ndĩrenda gũkwĩra mũthikĩrĩria wakwa atĩ ndũngĩhotwo. Ũguo ndũkanauge no ũhotwo wĩna Ngai. Mbara yathiĩ, my brother rĩ, auga nĩ egwaka. Niĩ ndarehirwo kĩoneki mũthikĩrĩria wakwa ndĩ o Nairobi nyũmba gwakwa, ndona kwĩna nyũmba gwitũ, ndona ngĩingĩra ndĩna ujasiri. Ndaingĩra nyũmba ĩyo ndakorire ĩna majitu, no ndiamakaga tondũ nĩ itũ. After a month ngĩigua my brother nĩ araka tondũ ndainũkaga. Nyũmba ĩyo maroga ĩtigakwo. Nginya mũthenya ũmwe step mother manyitana na my step brother maumĩria aki literally Mr. Karanja. My brother oya rũhiũ athiĩ umĩria aki matigake. Nĩkĩ? Mendaga gũtũtunya mĩgũnda itũ yothe makĩhenia tũgakorwo tũkuĩte at a time like this. Rĩu matingĩarekire gwakwo tondũ prophetically na iũndũ cia mahinya mao moĩ nĩ megũtoria, tũtigwaka na tũtigatũra, ũguo matigwĩtĩkĩra gwakwo. Mbara yarĩ nene mũno nginya yabocire andũ aingĩ mũno makue a itũra magĩ sacrifice wo nĩguo mũtumia ũyũ ahote gũtũnina. Aim yake yarĩ ĩrĩkũ mũthikĩrĩria wakwa? Kũnina mbegũ ya mami witũ tũkorwo tũtia existaga. Na Ngai mwega rĩ, 1992 ndĩtarĩ mũhonoku nĩ ndarehirwo ujumbe nĩ mũhunjia erĩgĩte gũthiĩ gũikara na Ngai etagwo Morris Mwarando Bishop. Ũcio nĩwe watũmirwo nĩ Ngai 1992. Niĩ ndiarĩ njũĩ kũhonoka kana nĩ kwa biũ kana gwĩ kuo. Agĩũka Mageso Chamber fourth floor ndathiĩte kwendia gemstone, agĩtũmwo nĩ Ngai agĩũka akĩnitambiriera. Akĩnjĩra we waga kũhonoka nĩ ũgũkua. Na hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ na mũkingo na majini nĩ manemereire. Na ndiakĩmakaga nĩ gũkua, ndageretie gũkua gĩkuũ gĩkarega. Akĩnjĩra na wona wakua andũ othe kwanyu nĩ magakua. Niĩ ndietĩkirie maũndũ macio mũthikĩrĩria wakwa 1992. Mũhunjia ũcio akĩndora, andora rĩ, akĩnjĩra no nĩ kũrĩ hĩndĩ ũgacaria Ngai wĩ wiki, na wacaria Ngai nĩ ũkamuona. Na ikuũ icio ndona igũgũbuata nĩ ũkarega. Na wona wacirega, nĩ ũkarega ikuũ icio ndona bado kwanyu. Niĩ ndiĩ gũtirĩ ũndũ ndetikirie mũthikĩrĩria wakwa. Agĩcoka akĩnjĩra na wona warega ikuũ icio rĩ, nĩ ũkahunjia thĩ yothe. Niĩ ndietikirie ũndũ Mr. Karanja. No nĩ iũndũ icio ndakĩrĩ nacio ndiakĩrĩ na mwĩhoko, nĩ ndonaga nĩ ngũkua, tondũ ndiakĩrĩ na ũndũ ũngĩ ndakĩrĩ naguo. Ndarĩ na mbia ndahũthagĩra mbeca, mbeca nĩcio ciandũragia na Ngai nĩwe wandeithagia. Tondũ ta mũkingo ndatũraga nyuĩte ndawa na witchcraft ndatũraga kwa ganga nyone kana nĩ nguona ũndũ ũngĩndeithia. Ngwenda kwĩra mũthikĩrĩria wakwa atĩrĩrĩ, atĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mwega. Roho Mũtheru nĩ wa ma. Nĩ atwaraga andũ, agakuonia ikinya, maũndũ marĩa mabangĩtwo agakuonia, agacoka agagũtongoria what to do. Ũndũ ũcio nĩ ndĩwendete mũno. Na kĩu nĩkĩo kĩndũragia nginya ũmũthĩ. Niĩ ndonio maũndũ rĩ, ndanokĩra ngathiĩ gwitũ kuga mbu, Mr. Karanja. Step mother akĩũraga my sister. My sister anjirie kũmũroga ahika. Ĩĩ. Ahika nĩguo kĩhiko gĩkorwo gĩtirĩ ho. Agĩcoka mũthenya ũmwe hĩndĩ ĩyo nĩ ndarĩ mũhonoku ngĩona my sister nena kana ang'ang'anĩte nako gakĩrwara nginya ndona akoya agatwara kwa mĩkũrinũ. Niĩ ngĩturia maru ngĩhoya ngiuga mwathani roho waku e hinya honia kana gaka my sister. My sister the following day arehire kana karĩa gake gwakwa na ndanjetereire ndakorire kana gwakwa. Maica ningĩmũria nĩ kau kana, akĩnjĩra hujui mtoto wa dada yako. Kana kau rĩ karwarĩte gwatukanga mwĩrĩ gwatukanga, athiũrũrũkĩte thibitarĩ ikarema. Rĩu hau aremerwo rĩ na kũhũthĩra mbeca nĩguo mũharagane mũtikanatorie, mũtikanake, mũtikanatũre, mũtikanateithanie. Kana ĩ ngĩkahoera ndiagatwarire thibitarĩ-inĩ tondũ nĩ ndamenyaga hinya wa Ngai rĩu ndĩnaguo, ndĩ mũhonoku hĩndĩ ĩyo. My sister ekĩrwo fibroids. This is a real story. Akoma Kenyatta, niĩ nĩ ndaheirwo nĩ Ngai. Ta thikĩrĩria kĩoneki kĩrĩa ndonire mũthikĩrĩria wakwa. Ndonire atĩ my step mother rĩ, eta Baisa. Andũ othe nĩ moĩ nĩ mũrogi. Amwĩta, amwĩta amũhenia. Amũhenia atĩ my sister ti mũrogi as it was. My sister aheo counseling nĩ my step mother kĩoneki-inĩ amwĩra atĩrĩrĩ, ndĩrenda gũ counsel ũrĩa ũkũrora mũthuri waku ĩ, nĩguo ũhiki waku ũrũgame. Ndona my sister nĩ acenjia hakiri, kĩu kĩarĩ kĩoneki, hakiri ciacenjia ciona step mother ti adui nĩ a friend. Already ndona amũhenia, akĩgarũrũka o rĩmwe agĩtuĩka mũndũrũme, akĩmũnyita agĩkoma nake. Ũguo nĩguo amwĩkĩrire fibroids. Rĩu ndĩrwo my sister e Kenyatta, ngĩmenya the vision that I saw. Ngĩthiĩ ngĩhoera my sister Kenyatta thibitarĩ, ngĩhoya nake ngĩmũ encourage, ndekirwo operation. No problem nĩ ĩno mũthikĩrĩria wakwa, ndetĩkirie atĩ niĩ nĩ niĩ ndamũhoera fibroids ciathira. Akiuma thibitarĩ agĩcoka mũciĩ after 3 months, ngĩmwĩra my sister tiga gũthiĩ kũrĩa, kũrĩa gwitũ nĩ mwaki tondũ nĩ ahikĩte. No my sister ndanjiguire. No nĩ kwarĩ na mahinya marekagĩrĩrio ciana citũ rĩ, ciende step mother na ciana ciake nĩguo makuĩre hau. Ũrĩa mũndũ agakũroga ũmwendage nĩguo agũikie box. Na spirit ya cunning, na andũ mararĩ aggressive na kũroga Mr. Karanja. Thaa ici tũraria nawe nĩguo mahotekete. Ĩĩ ona ira ndĩraheagwo tũrũgano. Rĩu ũrĩa mahotekete ona mangĩnyona mũndũ anja aranyona ũguo akora ihenya rĩa gũthiĩ biũ. My sister rĩ, ndanjiguire. Ahona nĩ agĩire ihu rĩa kerĩ. Ihu rĩrĩ rĩa kerĩ step mega akĩgeria kũmũraga narĩo. Niĩ rĩ, ngĩhoya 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 ngĩhoya. My sister nĩ agĩe kana, kana kau keho. Agĩtwarithia agĩtwarithia, rĩu akĩng'ang'ana kũmũraga na kana ga gatatũ, na akuire akĩgĩa kana ga gatatũ. Akuire atĩa? Ndathiĩ gĩcagi, ndageria gũthaitha my sister atige gũthiaga gwitũ. Aikare gwake na ehoke Ngai. My sister akĩaga kũnjigua. Ndamwĩra my sister ũgũkuĩra haha ngĩkwĩraga, akanjikĩria moko. Akanjĩra Nancy kaĩ nĩ ũthũire aya, ngamwĩra my sister ti kũmamena. What I'm telling you ndĩrakwĩra ma. Wathaka na nĩ ũkũingĩra irima. Ndamwĩra ũguo rĩ, ndekũigua. Ngĩbocwo gũthiĩ kũrara gwake nĩguo twarie. Na rĩrĩa twaragia ũguo twĩ gwake tondũ ndonaga, nĩ ndonaga rĩu aga kũnjigua ndikamuona. Na it happened so. Ngĩmwĩra dada yangu, Ngai nĩwe ũgũteithĩtie ũngĩakuire na karĩa kana karĩa ga kerĩ. Na ndoka ngũteithie tũnyitanĩre. Ndamwĩra ũguo akiuga atĩrĩrĩ, na Nancy ũguo ũrauga anga nĩ ma. Ngĩeterera athiĩ na mbere akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ngĩmũria atĩrĩrĩ nĩkĩ tauga, akĩnjĩra agĩa kana gaka ga kerĩ rĩ, step mother athire thibitarĩ akĩnyitĩrĩra gĩtanda, atĩ akĩrĩra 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 enyitĩrĩire gĩtanda thibitarĩ athire atĩ kũmuona ĩ, my sister akĩmũria atĩrĩrĩ, mami, twamwĩtaga mami, mami kaĩ wona ndĩ mũrwaru mũno ta ndĩrakua? Akiuga ngui, ngui ici, ngui, mũhikaga kũraihu kũraihu ona ndĩngĩkua indo ciakwa itingĩona mũcokanĩrĩria. Rĩu ũcio nĩ mami? Ũcio rĩu nĩ mami. Ngĩũria my sister tondũ ndĩrenda twaranie wega, ngĩmũria atĩ na mũndũ ũcio ararumanĩra hau okĩte gũkuona kweri? My sister akiuga, ngĩmũria atĩrĩrĩ, na rĩu aya araruma nĩ wamenyire nĩa? My sister akĩnjĩra ĩĩ nĩ ndamenyire araruma airĩtu ake tondũ mahikĩte kũraihu kũraihu atĩ. Akĩũria makĩhikĩte kũraihu kũ? Ngĩmwĩra my sister reke ngwĩre ũrĩa kũrĩ. Step mother ageria gũkũraga na ihu rĩa kairĩtu gaka ndwakuire. Rĩu arenda gũkũraga na ihu rĩrĩ. Hĩndĩ ĩyo arumanaga tondũ nĩona nĩ waciara na ndũnakua na mwana eho. Angĩra rĩmwe nĩ gũkũraga aninaga ũguo ararama nginya ta ng'ombe arĩmwe nĩ gũkũraga. Twaria na my sister ngĩmwĩra atĩrĩ nao epukana na hawa watu meherere my sister. Twaria ũguo ningĩ akiri ciake ikarũga akehera hau harĩa ndĩramũtwara. Ndamwĩra tũhoe akarega. Niĩ Mr Karanja ndakomire kwa my sister mũthenya ũcio ndionire toro tondũ ndaranjigua. Kĩroko akĩnjĩra ũkĩra ĩ tũruge cai. Ngĩmwĩra niĩ cai ndikũnyua. Ũrĩa ngwenda twarie tondũ maũndũ marĩa tũraria nĩ ma bata mũno gũkĩra cai dada yangu. Mũthikĩrĩria wakwa nĩ ũrona scenario ĩyo kũrĩa kwarĩ na bata ũrĩkũ kũrĩ niĩ ngĩona my sister nĩ gũthira arathira na ndĩna message ya kũmũhonokia na ndaranjigua. Agĩthiĩ akĩanjia kũruga cai niĩ ndokĩrire ngĩthiĩ Mr Karanja that is a true story. Rĩrĩa ndathire my sister akĩnyuma thutha anyuma thutha ngĩmweterera tondũ rĩu ndarakĩndugĩra twaragĩria bara ngĩmwĩra my sister ndĩrakũhonokia ũgũkua ngĩkwĩraga. Akĩnjĩra ngũkua nĩkĩ my sister ngĩmwĩra ihu rĩrĩ wanaga kũnjigua Alice kĩndũ kĩa mbere ũnjĩre rĩ ũkagĩa mwana nĩguo hĩndĩ ĩyo ngakũrũgamia at that level. Ndĩmĩtaga ndĩmĩtaga spiritual ward. Ona kĩroho-inĩ nĩ kũbataire gũkorwo na spiritual ward ta ũrĩa kũrĩ the physical ones. Mũrwaru akomaga thibitarĩ in that critical condition nĩguo mandagĩtarĩ makorwo makĩmũrora. Ona kĩroho nĩ gũkoragwo na ũndũ ũcio. Hĩndĩ ĩyo mũrogi akũriricĩra bomu, hĩndĩ ĩyo akũriricĩra, korwo na mũndũ ũreka atĩa, ũrakũtha bomu ĩyo ĩtigakũnine. Na ndĩngĩamũteithirie ta korwo nĩ anjĩrire rĩrĩa aragĩa mwana ndĩmũrũgamie ngoma agĩcera. Twĩ barabara tũkĩaria my sister akĩnjita ũguo akĩnjĩra hoera. Ndamũhoyagĩra bara my sister anũmĩrĩire atarĩ na iratũ. Tondũ nĩ thire, tondũ nĩ ndirĩ na bata wa kũnyua cai na nĩ njũĩ nĩ egũkua aga kũnjigua. Nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ, njeterera ona niĩ nĩ ngũthiĩ mũciĩ endaga kwerũhia ũhiki. Tũgĩgĩcoka rĩu nĩ twahoya nĩ anjigua, no rĩrĩa twathire gwitũ rĩ, kũrĩa ndĩramwĩra ndagacoke gũka rĩ, baba akĩmũruma na arĩ expectant. Kwarĩ na rũracio, nĩ atwarĩte mbũri. Baba akĩmwĩra atĩrĩrĩ, atĩ mbũri ici ndikwenda cioe mũthiĩ mũgacirĩithie mũkandehera njega na rĩu nĩ expectant na ena complications. Icio ciarĩ cia mahinya ma ngoma. My sister nĩ akuire. Mũthenya ũcio warĩ wa mũico kũmuona. Akua ngĩaragia ona arĩa ndĩrera matiranjigua niĩ ngatuĩka nĩ niĩ mũru. Gwitũ andũ othe manjũkĩrĩra Nancy nĩ mũru aragia moru ngamoria atĩrĩrĩ mwauga ndĩ mũru niĩ nĩ ndunyĩte mũndũ kĩndũ. Mr Karanja niĩ ndagũraga mũgũnda ndĩna 24 years kũndũ gwĩtagwo Kĩũmbũ. Ngĩoya step sister agĩthiĩ akĩnyonia mũgũnda. Akĩnyonia mũtumia anyendire mũgũnda eka ithatũ na mũtumia ũcio tũkĩaria ngĩũka ngĩoya loan ngiuga atĩrĩrĩ niĩ mwega step mother nĩ mami witũ reke ndĩmũhe mbeca ici arute wĩra ĩ mĩeri ĩtatũ ĩna ĩ mũhũri wa biacara endaga mbeca mweri ũmwe ebange one capital acoke andĩhĩre mũgũnda. Niĩ ngĩoya rũri ngĩtwarĩra step mother ngĩmwĩra ndakũrehera ũrute wĩra mĩeri ĩtatũ mũgũnda gũkĩrĩ kũndũ ũrathiĩ ũcoke ũndĩhĩre. Hiyo ndio ilikuwa mwanzo wa vita na vifo. Ndandĩhĩire mũgũnda na mbeca ndegũcokia. Na anjia kũnyandĩkĩra marũa cia kũnuma. Anyandĩkĩra marũa ma mbere, agatũma step sister oke anĩtharaũ tu gwakwa, gwakwa ekũhĩtũka akanginya. Agathiĩ agakũngũrũcania indo kitchen ngamwĩrorera. Niĩ marũa ndĩ nacio. Akainũka. Ngĩoya ikinya ngĩinũka ngĩkora my father was alive. Ngĩmwĩra baba ndĩna marũa ithatũ haha ĩ, nyandĩkĩirwo ĩ. Ngerwo nĩ mũkũnjĩtĩra athuri ndĩmere harĩa mwahereire mbeca. Baba akĩũria kĩ? Ngĩmwĩra ii rehe ndĩcione aca, niĩ ngwenda mũnjĩtĩre athuri acio ndĩmere harĩa ndamoereire mbeca. Hĩndĩ ĩyo nĩ ndonete rĩrĩ Mister Karanja, ndonete step mother rĩ, nĩ ara create enmity ĩrĩa arageria mũno gatagatĩ gaitũ na ciana ciake, nĩguo atenge ciana ciake acitwarithie njĩra ya, tondũ nĩ amoyagĩra marũni akamĩigĩra business na ithuĩ tũre. No baba ndamenya. Na gũtirĩ mũndũ wonaga. Na nĩ arũithanagia ciana ngĩrora ngĩona. My brother arĩkia form 4 na my step sister akĩrĩkia, my brother arĩkirie form 6, my step sister akĩrĩkia form 4. Nĩ athondekete mbara ĩrĩa my step sister ũcio mũrogi ekuga atĩrĩ, na arĩ mwana hĩndĩ ĩyo, ngũ make sure nĩ ndoraga. Ekũ make sure nĩ oraga my brother. Ũhoro ũcio ũkĩmakia ĩ, na nĩ mwana iũndũ icio ararutire kũ? Icio nacio ndeto nĩ ndacionete. Ndathiĩ gũciaria rĩ, gũtirĩ mũndũ ũranjigua, gũtirĩ mũndũ ũrenda gũtatua, ngĩtigana nacio. Rĩu mũthenya ũyũ ndendaga gwĩtanwo athuri rĩ, nĩ ndendaga ndĩmere nginya kĩũndũ kĩrĩa, of which ndamĩkire sure athuri nĩ metwo. Metwo nĩ orirwo nũ ũtwĩtĩte, akiuga nĩ Nancy na ti niĩ, niĩ ngĩruta marũa igĩthomwo. Nĩ ngũgwĩtĩra athuri ũmere harĩa ndakũhereire mbia. Athuri magĩkiuga nĩwe ũtwĩtĩte marũa nĩ ciathomwo. Marũa igĩthomwo nĩ my step brother ũcio ũrĩa ũkoretwo arĩ mũrogi thaa ici. Nginya ndarĩkirie gũcithoma. Baba akĩrĩra ĩ, akiuga athiaga gũtatua mathĩna kwene gwake gũkĩũraga. Akĩrĩra ĩ, agĩkira. Mũtumia akĩrwo anengere mbeca, akiuga nĩ athomithirie. Augire nĩ athomithirie. Funny enough, mũthikĩrĩria wakwa, niĩ ndiũĩ kĩrĩa gĩatũmaga njige maratathi makwa marĩa ndathomaga namo, twarĩhagĩrwo 300 term na 200 meite. Niĩ ndathiaga na maratathi macio me kĩbeti, why I don't know. Ngĩruta mothe ngiuga mbeca icio ndingĩtarwo. Igĩtarwo, ciokire 4100. Niĩ ndamũhete mbeca cia eka cigana? Ithatũ. Akĩrwo rĩu ndũgĩcokie mbeca ciene ĩ, ũrute icio wamũthomithirie nacio. Akiuga nĩ ndathomithirie your brother. That is a true story, mũthikĩrĩria wakwa. Akiuga ndekũhe mbeca. Arĩkirie na kuga atĩrĩrĩ, ndahe Nancy ithe akomage nake atuĩke mũthuri wake. Andũ maragerera maũndũ Mr. Karanja makirĩte mĩciĩ-inĩ. Na nĩkĩo arĩ wega tabarĩra ta ĩno andũ mathikĩrĩrie nĩguo na forum iria irarekereria andũ meyarie nĩguo mahone ngoro na magĩe na andũ a kũmateithia na kũrũgama nao. Ngai amarathime. Mũtumia ũcio rĩrĩa augire ũguo rĩ, ndonire ndiemũtwara borithi, ndiũĩ kũrĩa ngũruta mbeca, hĩndĩ ĩyo ndarĩ mwana mũnini ndethambire moko, ngiuga mbeca icio ĩ, reke ndigane nake tondũ gũtirĩ kũndũ ndĩmũtwara. Athuri acio mamakire mũno. Hau mbara yaneneha, mũtumia ũcio agĩtũtunya mĩgũnda. Mũgũnda ndanandĩhĩra nĩ andunya. Mũgũnda ndagaĩrwo nĩ baba naguo rĩ, andunye. Mũciĩ atũingata. Ndaingatwo mũciĩ niĩ, aingata my brother, aingata my sister. My sister mũthenya ũmwe tondũ nĩ ma exchange once rĩ, amwĩrire atĩrĩrĩ, Alice waga kũthĩnjĩra mbũri nĩ ũgũkua. Na my sister hĩndĩ ĩyo nĩguo akuire. Ngĩgeria gũthiĩ borithi, niĩ ndĩna document nyandĩkĩte how step mother tortured us. Ngĩthiĩ borithi gũtirĩ mũndũ wanjiguaga, ngĩthiĩ kwa macibũ atatũ gũtirĩ mũndũ wanjiguaga, ngĩgeria kuga mbu gũtirĩ mũndũ wandeithagia, ngĩgeria kwandĩka messages gũtirĩ mũndũ wandeithagia na gũtirĩ mũndũ wandoraga borithi ngĩaria maũndũ maya ma ma. Why? Tondũ wona twathiĩ borithi kana twaranĩria andũ nĩ ngwaria the truth ũrĩa andũ aya moĩ nĩma matikwenda mamenywo. Ũguo matiendire kĩci ithiĩ borithi kana mathitange hĩndĩ ĩyo ndĩrauga nĩ arogi. Mr. Karanja kũrĩ hĩndĩ ndonire nĩ ndathika my sister. My son step mother anjĩrire na kanua ngũtiga wathika ũyũ menye nĩ ũhunjagia na nĩ ũhoyaga. Na ngĩthika mwana. Thutha wa mbara cia mĩaka na matiatigire kũroga up to date I'm still dealing with that witchcraft. What? Yes, this is a true story. So ũngĩregenyũka tu hanini no atakwo. Thank you. Ũguo niĩ kĩndũ kĩrĩa ndapapacire nĩ kũhoya mũno na kũ fast mũno na ihinda rĩrĩ ndĩraria nawe mũthikĩrĩria wakwa ndĩbastaga mũno tondũ ngoretwo na mĩrimũ very interesting, very funny, ngoma akĩgeria kũnjũraga no akaremwo nĩ ũndũ wa mwathani kũnjiguĩra tha. No rĩu mũrogi ũmwe tu nĩwe mũtigaru na ndĩronire agĩkanyua nĩ ũyũ ũngĩ tondũ ũyũ ũngĩ nĩ amenyete nĩ mwaki. Ũyũ ũngĩ ndĩronire na nĩ karũgano tũtwaranĩte ndĩronire akĩmwĩra we wathaka na naci nĩ ũkũingĩra irima. Ĩ, tondũ nao kwĩna evidence ona kũrĩ amwe maranyonirie akĩrũya ndĩrerirwo marathitũkire take nginya makagwaga thĩ. A true story. Rĩrĩa ndathikire mwana rĩ, ndona my brother nĩ ngũmũthika, nĩ nguga mbu. Mr. Karanja ndathire ngĩcĩria ikũnia, ngĩkĩra ngĩitĩrĩria mũhu, tondũ nao gũtirĩ mũndũ ũranjigua. Aya ũrageria kũrũĩrĩra nao makũũkĩrĩire, matirenda gũkũigua. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ egũthikwo ũkĩonaga? Aca. Reke ngũge mbu, ngĩkĩra ikũnia, ngĩitĩrĩria mũhu, ngĩkĩra maratũ matangari na firimbi na fracas. Ngĩandĩka ũyũ oragĩte ng'ania akĩũraga ng'ania akĩũraga ng'ania. Ngai mwĩhokeku fracas icio ciaikarire ũũ. And I was alone. Niĩ ndianona mũndũ kana nĩ mũhunjia atĩ nĩ ekũrũgama naniĩ iũndũ-inĩ cia mĩthemba ta ĩyo, andũ marakwĩra maũndũ funny. Magakwĩra we ndũgeke ũũ tũhoe. Mũthikĩrĩria oka tũkũhoya tu. Kwaria nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Ndathire ngiuga mbu, ndathire kilomita 3 magũrũ ngiugagĩrĩria nyone kana nĩ ngũhonokia my brother. Ngĩthiĩ shopping center ngiuga mbu, ngiuga my brother akua nĩ ng'ania na ng'ania na ng'ania, ndamũthaitha na magĩthiĩ magĩthitanga borithi. Ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ borithi, makĩnjĩra nĩ ũrekire ũũ na ũũ, ngĩmwĩra ĩni, niĩ ndĩ mũhunjia na ũguo nĩguo kũrĩ, njĩtai. Makĩnjĩra gũtirĩ witchcraft, ngĩmandĩkĩra scripture ciothe cia arogi. Ezekiel 13 yugĩte inyuĩ atumia arogi, mũragaga andũ arĩa matabataire nĩ gũkua, mũgacoka mũkaiga muoyo arĩa mabataire nĩ makue. Kũrĩ andũ moĩ ũhoro ũyũ mũno, arogi na aganga. Ngĩmera ũhoro wa Bahai Jesus, ngĩmera ũhoro wa Simeon the Sorcerer, arogi me Bibilia-inĩ, matiacokire kũnibuata rĩngĩ. Tũgĩtwarana magĩtũtunya mĩgũnda, makĩmomora nyũmba, tũgĩtwarana borithi. Magĩtwo kwa DCI, wetagwo DC? Hĩndĩ ĩyo metagwo CID. Ha. Nĩ DCIO kana? DCIO, eh, DCIO akĩmeta kĩrũgũya, tũkĩaria tũkĩaria, makĩrwo gwitũ matikanakinyithie magũrũ tondũ mokaga makoha ng'ombe makumĩria arĩmi. Ũrĩ wona arĩmi makĩruta wĩra makaimĩrio na banga nĩ my step brother na mami wao. Nginya mũborithi ũmwe Ngai andeithirie akĩrehe kagio arĩ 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 mũithiramu. Ngirĩte ũguo Mr. Karanja kĩroko ndirahota gũtirĩ gũkoma, gũtirĩ kũhurũka, nĩ mbara cia ũtukũ na mũthenya. Ndĩrareherwo kĩoneki gĩgatũma njũkĩre ndirĩ na fare ya kũinũka gĩcagi. Ngathiĩ kũhoya fare ngĩingĩra ngari cia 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 ciĩtagwo cia kĩ? Ici itarĩ cia direct. Ngoya magũrũ ngathiĩ o harĩa harĩa cia ngara mũrengo. Cia mũrengo. Ngathiĩ ngara, ngoya ngari hau ĩkanjiga ĩkanjiga Sagana, ngoya ĩngĩ hau ĩkanjiga Kagio, nĩguo hote gũkinya gwitũ address the issues iria ndona kĩoneki-inĩ. Nyũmba makĩmomora na ngakora nĩ mamomorete atĩ prophetically ya kĩngoma, ĩĩ gũkũ twaugire gũtirĩ gwakwa nyũmba. Kũrĩ nĩ ng'ombe tũrĩohaga, ngakora nyũmba ng'ombe yohetwo gwitũ ngoya banga ngatinangia mbĩgĩ tondũ nĩ ndĩraremwo nĩ kũmunya, ngamĩhũrĩrĩria kwao mũgũnda, ngathiĩ borithi. My brother step agoka akahũra mbara rĩrĩa monire nĩ kũrakwo na makĩũraga ũrĩa watũroragĩra mũgũnda na ũrĩa anjirie gwaka nyũmba ĩyo. Mamwĩrire we nĩ ũkuona. Step mother amwĩrire icio nyama cia nda ciaku ikũitĩka gũitĩka in my presence na makĩmũraga. Nake ngĩgeria kũmwarĩria, mũndũ wa Ngai ndũnjĩtage ndagwĩta ndonio maũndũ tũkahoya, ĩhĩ agatheka mageciria nĩ ithuĩ akuire rita rĩrĩa agĩthiĩ. Ngathiĩ mũciĩ ngauga mbu. Ngauga mũreciragia mwamũraga ũyũ nĩwe ũraka na tiwe nĩ Ngai. Ũguo na mwamũraga nyũmba no tũgwaka. Nyũmba Mister Karanja harĩa ikinyĩte thaa ici tũraria nawe nĩ miracle na ti ndĩku. No nyũmba ĩyo nĩ miracle nginya andũ a gĩcagi rĩu ndĩrakĩrirwo thondeke crusade nĩ metĩkĩtie Ngai ũrĩa hunjagia nĩ Ngai angĩkorwo nyũmba ĩyo ĩho nĩ ĩkinyĩte hau ĩkinyĩte. Nĩ witchcraft cia mĩciĩ. We, ndĩrona mathaa maitũ nĩ mathira. Mr. Karanja Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mwega mũno. Ngwenda kwĩra mũthikĩrĩria akwa gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kwĩhoka Ngai na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta roho mũtheru wa Ngai, na roho mũtheru wa Ngai nĩ wa burĩ e Bibilia-inĩ. John chapter 16 verse 12 13 Jesu aregire kũhunjĩria andũ. I love that scripture. Atĩ ndĩna maingĩ ma kũmwĩra no hatirĩ bata wa ndĩmwĩre tondũ mũtiĩnyita, mũtiĩmenya, mũtiĩririkana. Rekei thiĩ, roho wa ma oka nĩ ekũmũtongoria kũrĩ ma yothe. Tondũ ndaragia maũndũ ma kĩroho, aragia maũndũ ma Ngai Baba, Ngai Mwana, Roho agakũrehera. Na ũguo nĩguo Ngai anjĩkaga, kĩu nĩkĩo kĩnjigĩte muoyo ũmũthĩ na akahonokia mbegũ ya gwitũ. Ũmũthĩ tũraria. We. Yes, Mr. Karanja. Amazing. Na nĩ njũĩ of course wĩ mwandĩki wa mabuku. He ibuku twarĩ narĩo haha na nĩ ngwenda ũrĩhutie hanini. Eh, nĩgetha mũndũ ũngĩrĩenda no akwarĩrie tondũ nĩ ibuku ingĩ recommend andũ mathome mũno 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 mũno. Ona ĩkorwo he mũndũ mũrwaru wĩ gĩtanda-inĩ kana mwĩna mũndũ mũrwaru, please mũgũrĩre ibuku rĩrĩ. Amen. Tondũ nĩ ibuku rĩrabatara gũthomwo nĩ njiarwa na njiarwa. Ĩĩ, rĩthiĩ mabũrũri na mabũrũri. Amina. Yes. Mũthikĩrĩria wakwa nĩ nyandĩkĩte mabuku, mũthenya ũmwe nĩ ndakirire ngĩona maũndũ marĩa ndĩ namo nĩ maingĩ mũno, na ndingĩkua nĩkĩ ndingĩtiga gũtirĩ, na mbara nĩ cianeneha, angĩkorwo nĩ gũthondeka mĩcemanio ya kũhunjia ngaremererwo nĩ kwaga finances, this is the true, the truth of the matter, ngiuga nyandĩke mabuku Ngai akĩndeithia. Ngĩandĩka ibuku rĩakwa rĩa mbere nĩ nyandĩkĩte mabuku merĩ, rĩa mbere rĩtagwo Divine Healing, nyandĩkĩte ũrĩa ndahonire mũkingo, ndaikarĩte na mũkingo mĩaka 7 na ngĩhonoka Ngai akĩhonia. Ibuku rĩu rĩna ũira wakwa wothe, ũrĩa ndagwatirwo nĩ mũkingo, ũrĩa ndaikarire naguo, ũrĩa ndageria kwĩyũraga maita 3, ũrĩa ndĩtakuire, na ũrĩa ndebangire ũrĩa ngakua Ngai akĩnjũraga, ũrĩa ndahonokire, na ũrĩa Ngai anjĩtire by the way. Ibuku rĩu nĩ kĩrathimo kũrĩ andũ aingĩ. Ndĩ na ibuku rĩngĩ rĩtagwo Altar Speaks, na nĩ nyandĩkĩte ũhoro wa generational curses, icio cia maguka na mababu, ũrĩa ibuataga generation, na ngandĩka kawĩra kanini kau ndaheana, ka guka witũ na aciari aitũ. Na thaa ici ndĩraria nawe mũthikĩrĩria wakwa njĩrĩgĩte kũhonokia cousin yakwa, wa real cousin, tondũ nake ararĩ mũgũrũki. This is a true story. Ngĩthiĩ tũkĩmenyana nĩ ũndũ wa Mwathani Jesũ, tũtiamenyanĩte na cousin citũ tondũ mami witũ agũrũka, wao agũrũka, ciana rĩu tũgĩtengana. Na rĩrĩa tũramenyanire last year but one, ngĩmera gĩtũmi gĩa gwitũ tũgũrũkage, ngĩmera ũhoro wa kũhonoka, ngĩmera macokanĩre tũhoe, by the grace of God, gũgĩkua mũndũ ngĩthiĩ mathiko ngĩmahunjĩria, gũgĩkua rĩa kerĩ ngĩmahunjĩria, andũ ndũĩ matioyaga ikinya wamera, monaga nĩ itherũ. Rĩu magĩtĩkĩra magĩtana, ngĩmahunjĩria, ngĩhoera my cousin, ti mũgũrũki ũmũthĩ. This is a true story and she's there. Na ũmũthĩ e kanitha-inĩ. Ũguo nĩguo ndĩra destroy curses in my family. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mabuku macio nĩ kĩrathimo. No thaa ici mũthikĩrĩria wakwa ndirĩ na mabuku nĩ ũndũ wa challenges ngereire cia mũtũrĩre. Nĩ ũigua imwe, ndĩrarĩ mũrwaru, ndĩrarĩ mũrwaru, ndĩrarĩ mũrwaru arthritis last year but one, ngagĩa na pressure, cholesterol, nerves, irahinyĩrĩria mũno. Ona ndirathiaga na magũrũ, ndĩrathiaga ngurumĩte, no Ngai arandeithia aranjehereria arthritis, ũmũthĩ no njĩkĩre iratũ, nginya Ngai nĩ anjĩkĩte maũndũ mega nĩkĩo ndĩ haha, na ngetĩkia Ngai nĩ areka rĩu ũndũ mwerũ, rĩu nĩ ciathira curses rĩu ũndũ, rĩu nĩ mahinda maũndũ merũ Ngai aranjĩkĩra. Ndĩrahũthĩra mbia ciothe ciothe iria ndĩrarĩ nacio, ndĩrakomete KU mĩeri 3, last year but one ndakomete November, ndĩrauma last year February 23rd. Rĩu ndirĩ na mabuku, na nĩ ndĩrahoya Mwathani ahe mbeca, ndute mabuku, nĩguo tũhunjie injiri ĩno, na twĩre andũ the fact, ũhoro wa maũndũ ũrĩa maikarĩte, nĩguo tũmakũre kumana na iũndũ na maũndũ. Karibu sana. Wahũrĩra thimũ tũkwaria. Mahe namba ya thimũ. Namba yakwa nĩ 0720 369 766. Cokera rĩngĩ. Nĩ gũcokera rĩngĩ namba yakwa nĩ 0720 369 766. Right. Ngai akũrathime mũno. Mũndũ ũngĩenda kũmũ support kũruta mabuku macio make nĩ mabuku marabatara gũthomwo mũno, na by the way ona nĩ nĩ ngũgũ support Thank you. kũruta mabuku. Thank you very much. Ona ikĩruta mabuku 30 kana 35 rĩ, Ithe ndigũkorwo ngũteithĩtie o Mũno, handũ. mũno, mũno, mũno makĩria. Ĩĩ, ũrĩa ũngĩ nake Mũno, mũno angĩrutĩra akũrutĩre makĩria. mabuku 50, Thank you. 10, 100. Thank you. Nĩ njũĩ no makorwo magĩgũteithia na makinyĩre andũ aingĩ, tondũ nyende mabuku macio mathomwo nĩ andũ aingĩ. Na koguo mwĩroreri na mũthikĩrĩria wakwa, nĩ njũĩ harĩ o method, harĩ o kaũndũ tũngĩka nĩgetha akorwo akĩhota kũruta mabuku macio, na twĩtĩkĩre bado nginya kũmagũra nĩgetha makorwo magĩthomwo nginya nĩ andũ arĩa ahinyĩrĩrĩku, andũ arĩa arwaru, andũ arĩa matiganĩirio, andũ arĩa marona ta mũico wao wĩ mũkinyu, andũ arĩa makuĩte ngoro piũ, andũ arĩa mateanĩirie, andũ arĩa marona ta megũkua. Andũ acio marabatara gũthoma ibuku rĩu mũno makĩria. Koguo namba ĩyo yake no ũmwarĩrie, okorwo nĩ ũkũhota kũmũsupport arute mabuku maigana ũna, nĩ wega mũno makĩria makorwo magĩprintwo, na Ngai witũ nĩ egũkũrathima ũgĩka ũguo. Niĩ reke ndĩkĩrĩrie tabarĩra ĩno ĩkũrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center. Namba ciao cia thimũ nĩ 0798 333 000, 0798 333 000, na nĩ ngũkwĩrĩte me harĩa Eastern Bypass ĩrĩa ya Kamakis, andũ etagwo Karũgũrũ, nĩ ũkũmakora hau. Ngũhe namba ya kũrĩa gwa Safe Box 0798 008 008, na ngũhe namba ya kũrĩa kwa Golden Dream Lands and Properties Limited. Project ĩyo ndakwĩra ĩ harĩa mwena wa Matu, 10 minutes from Matu town, ĩkomeire rami, walking distance kuma 3 star hotel. Thitima igerete hau, taito ciĩ tayari, na mburoti icio ti nyingĩ, koguo irauma 400,000 cash, ũrĩhe na mweri 450, ũrĩhe na mĩeri 3, deposit ya ciringi 100,000. Kũngĩhotekeka wĩhĩke mũndũ witũ, nĩ ũkwĩgwatĩra handũ ũngĩ ta haku. God bless you so much. No hũre namba ya 0798 008 008 nĩgetha wĩikĩrio mabu ya project ĩyo, kana namba ĩno ya director 0727 00 44 55. Ũtanehera, subscribe nĩgetha ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra citũ. God bless you so much. Kahũra, wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Yes. Ndona ũnyitĩte taitoi. Ĩĩ, nĩcio ici. Na nĩ irani convince no nginya nĩ cia kũndũ gũkũ. Nĩ cia kũndũ gũkũ. Ĩĩ. Yes. Na rĩu ndona nĩ wega tũkorwo barai. Ĩĩ. O ĩyo nĩ matatũ. Ĩyo nĩ matatũ. Na ĩno sako. Ĩĩ. Kũũ nĩ ikuaga gũkũ? Ĩĩ, ĩkoragwo gũkũ. Rĩu ĩyo yumĩte kũ? Ĩyo ndĩkiumĩte ĩrĩa ima Matu Ehe. kana no ĩno nĩ nginya taũni. Ĩĩ. Na Nairobi. Kũu no ĩkorwo yumĩte Thika kana Thika, Nairobi kana Nairobi kana Matu. Kana Matu. Yathiĩ Masinga. Yathiĩ Masinga. Ah, Yes, okay. yes. Na rĩu twĩ bara ya rami. Ĩĩ. Rĩu taito ici nĩ cia gũkũ? Taito nĩ cia mũgũnda-inĩ ũyũ. Ĩĩ. Na nĩ wakĩona mũgũnda ũyũ, nginya tũragĩaka ngĩti. Oh. Na haha twĩ thĩinĩ wa Kivandini Masinga Bypass. Ĩĩ. Barabara ĩno. Ĩĩ. Ĩno nĩyo Kivandini Ĩno Masinga nĩyo Bypass. Kivandini Masinga Bypass. Ĩĩ. Naguo mũgũnda ũyũ rĩ, Ĩĩ. tiga rĩu gũkuhĩrĩria, Ĩĩ. ũkomeire rami. Gũkũ nĩguo kwĩyaragania Ĩĩ, ũyũ bara-inĩ. nĩguo kwĩyaragania barabara-inĩ. Ĩĩ. Rĩu nĩguo ũyũ. Ehe. Nĩ mũgũnda mwega mũno. Ĩĩ. Tũtinĩtie icunjĩ cia 50 by 100 na tũrawendia mbeca nini mũno. Ĩĩ, na rĩu kuma haha ũtanambe mbei rĩ, Ehe. gũthiĩ Matu town nĩ ta ndagĩka cigana ũguo? Ĩ, ndũnganire ndagĩka 10, mũndũ wa Ngai. Ah, ndũnganire ndagĩka 10? Ndũnganire ndagĩka 10. Na no nginya athiĩ ngari ya Matu? Aca. Haha hena mũkawa wa Tree Travelers Resort. Haiya. Eh? Wa kĩndũ ta 3 star ũguo kana? Eh, three star, yeah, three star hotel. Eh. Actually, Tree Travelers Resort rĩ, nĩ mũgũnda, ah, sorry, nĩ mũkawa wa three star. Mũkawa mwega mũno. Eh, Eh, okay. Tiga toguo, wĩna nginya swimming pool. Haiya. Koguo wona woka rĩ, ndũrabatara gũtinda ũkiuga atĩ nĩ ndĩrenda gũthiĩ gũtubĩra kana kĩ. O hau. Koguo no njũke na nguo ngĩũka site visit. Ĩni. Njũke na nguo twarĩkia Yes. thiĩ ngatubĩre. Ĩni wega biũ. Koguo tũrĩe kuo, Tũrĩe kuo. tũtubĩre. Ĩĩ. Mũndũ ũngĩenda kũrara no arare. Ĩni. Kwĩna nginya gwa gũkoma. Aithuru. Ĩ. Ĩno nayo nĩ Yes. ngĩti. Ĩno nayo nĩ ngĩti. Ya ihiga. Ya ihiga. Nĩ ũtũraka. Aish. Nĩgetha Ĩĩ. mũgũnda ũyũ tũhote gũkorwo tũgĩtigĩrĩra atĩ nĩ twawĩiriga wothe, na nĩgetha mwĩroreri e harĩa rĩ, Ĩĩ. ndagakorwo ena wasiwasi atĩrĩrĩ, Ĩĩ. hihi hau ndĩrathiĩ hahota gũgakorwo ningĩ ngore kĩndũ kĩu gĩtirĩ ho. Ĩĩ. Ĩ hihi hau ndĩrathiĩ kahota gũgakorwo ningĩ cie ciakwa ndĩgĩkore ningĩ nĩ ciathire kana gwathire. Ehe. Ĩĩ. Nĩkĩo twĩ haha, nĩkĩo tũramakĩra ngĩti ĩno. Atĩ na waiga ici nĩ title deed cia gũkũ. Ici o buroti. Ĩĩ. Tiga kĩ, Ĩĩ. o buroti na title yaguo. Ĩĩ. O buroti na title yaguo. O buroti na title yaguo. O buroti o ũguo. Na nĩ freehold. Ĩĩ. Freehold nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ gũtirĩ rĩti ũrĩrĩhagĩra. Ĩĩ, na no wake kĩoro. No wake kĩoro. Ona he mũndũ wakĩte kĩoro harĩa, mũndũ wa Ngai. Na to Yes. ũguo tu, ĩno thitima. Ĩĩ. Ĩno. Ĩno thitima. Ĩno thitima. Ta wonie thitima. Kĩrĩ wayo thitima. Ĩĩ, ĩno Nĩ thitima. wayo. Ĩyo. Ĩĩ, koguo thitima na rami, Ĩĩ. arabu rĩu ingĩre gwitũ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, Ndio. namba yakwa ya thimũ nĩ 0798 008 Yes. 008, 0798 008 008. Ĩyo nĩ niĩ ũkũhũrĩra ũnyite njoye. Yes. Ũngĩũka inbox nĩ nĩgũgũikĩria mabu na warie na director. Yes. Thĩinĩ wa namba ya 0727 00 44 55, 0727 Ĩĩ. 00 44. 55 ĩyo nginya WhatsApp ĩnayo. Wona wanjarĩria rĩ, nĩ ni ngũgũtũmĩra mapu ona niĩ na ndige ndakwarĩria ona wenda ngũcagũrĩre rĩ. Rĩu no mĩrũ ithuĩ tũrakĩmenya mũgũnda ũrĩa wothe ũkĩhana. Oh yes. Bata nĩ ũmenye kahutĩtie rami. Mkega mũno. Nĩguo ũcio rĩ. Yes. Na twakwĩra mũgũnda nĩ kĩoro. Eh, mũgũnda nĩ kĩoro. Ũgĩkuona kĩoro, menye nĩ freehold. Ũkamenya nĩ freehold. Ĩni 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 ĩni. Na twaria. Kabisa. Bye bye. Warĩtia. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuwa na sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo Ruiru Bypass Kamakis pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it.